Rĩu Theresa mamake Mũraya nĩarĩkĩtie gwakia mwaki mũhiũ o rĩngĩ, agĩtangĩmia ndeto cia tiga Akenya megegeire kũrĩa oho akorwo akĩrutĩra Karangũ Mũraya mũkana live akĩmũria ndakageria kũmũgeria tondũ amũgeria maũndũ nĩmegũthũkana. Maya mothe mahanĩkĩte thutha wa Theresa mamake Mũraya kũrekereria ndũmĩrĩri nditũ akiuga mwana wake Emmanuel nĩ mũrwaru, ngĩmũ quote ũrĩa andĩkĩte kũgerera page-inĩ yake ya Facebook. Mwathani we ũrahonirie ngoro yakwa, ndakũhoya ũhonie my son Emmanuel ma. Anaongea na uchungu wake. Na thutha ũcio, Theresa no athiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa mwana wake arauga atĩ we ndarenda thukuru ya boarding school na atĩ nĩ ũndũ atuĩte itua na ndakagerie kũringĩrĩrio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ningĩ Theresa kũũria Akenya matigetĩkĩre kũmũũkĩrĩra tondũ we gũtirĩ handũ arahoya ũteithio, arahoya tu Ngai akorwo akĩhonia kahĩĩ gaka gake Emmanuel, akiuga please be positive, mimi hakuna kitu nataka, I'm working hard juu ya watoto wangu, sijawahi jipata kwa situation kama hii, he is my firstborn, so be kind. And finally, thutha wa maũndũ maya mothe, rĩu Theresa nĩatarĩirie what is going on, akiumbũra na kwĩitũrũra atĩ Karangũ Mũraya arĩ we nĩwe ithe wa mwana ũyũ, araugire mwana ũyũ ahũrwo arĩ cukuru, atĩ nĩ ũndũ wa kuuga ndekwenda boarding school, ũndũ ũrĩa rĩu nĩguo ũturĩte Theresa na njĩra nene, kũrĩa ateng'erete ihenya rĩa kamũtĩ page-inĩ yake ya Facebook na kwaria na ruo rũingĩ mũno, aihũirwo nĩ marakara, ngĩmũ quote ũrĩa andĩkĩte. Na wale wa usilete mambo social media, mimi sikuwa social media. Mtu na kiherehere yake ndiye alianza sijui me and us na maua za takataka. Mtu asinijaribu mimi. Na thutha wa post ĩno, Akenya na makĩria mafans a Theresa nĩmaingĩrĩte thĩinĩ wa comment section na kũruta mawoni mao. Ngĩ quote some of the comments nĩtigĩte aingĩ megegeire mategwĩtĩkia. Hello Theresa, ulisema hurudi kwa Karangũ kabisa, asking as your family friend. Theresa responding back kurifani huyo, na sirudi, but asinijaribu, na usinisukume we, juu hata we utanyamaza. Shut up, mimi nilikuwa biashara. Ama ulikuwa unataka nilete chakula ya ng'ombe Jerry. Theresa responding back kurifani huyo, ungeniletea Daily Meal, aki. Mimi nilikuwa kwa ng'ombe hata sikuwa najua maua ni nini. Fani ũngĩ nake nĩamwĩrĩte some battles are better fought in silence in your altar. Theresa responding back kũrĩ Fani ũyũ mũrakaru mũno na kũmũcokeria ndũkandare niĩ ta andũ anyu. Theresa, toka tũhũrwo selfie tondũ haro ciakwa cia social media nowe ũngĩninĩra. Theresa responding kũrĩ Fani ũyũ akenete mũno na kũmwĩra kumbe unajua aki, kaĩ wĩ mũnabii. You should tag him along. We need to hear the elephant side of the story. Theresa responding back kũrĩ Fani ũyũ na marakara enda kwa page yake. Theresa mamake Mũraya, this lady has not healed. Bado ako na uchungu. Theresa responding back kũrĩ Fani ũyũ akĩitũrũra na kuga ile uchungu niko nayo ni kusukuma mtoi kwa mambo hajui na kusema achapwe juu ya kukataa boarding school. Si ati niko na haja na yeye mimi. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora, menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Stay tuned for more updates.